no tanamba kuhoya kihiri kia maundu no wega ukiambe wira mwathani ni wega ni tondu ni ndona mweri kana tariki 30 Jumaine ya mwisho ya mweri wa gatano icio ni tha cia mwathani kijana mwalimu na ithwe nigetha tutirithanie ikinya gwa ikinya nginya rigera thaa imwe cia rucine tukamreka cigie gatheti tugaga ni njoke muhongairwa atari gukiria marigo kijana mwalimu nyambe ngonyite ogeni guku Juga yes sir. Karibu sana. Asante sana. Mutire na uru. Twirigaine ri. Twirigaine wa kijana ino igwitwo sasa ino. Guku na ni wega tondu ni twamwirire atiri. Muira VAT yuke ri. Na mwame gweta. Yes. Muira VAT yuke. Yarora cio ri. Mundu gathire handu ni aguthukie. Mundu ni aguthukie. Na no ageithio ni kama wa Texas kinyozi hare 87. Ndakwirire kwao na gwakinyire 5G. They are part of Nairobi. Riu marero me Nairobi tondu ikiragwo Nairobi. Na riu igikinyite 87 githiti wega. Riu mangiambiriria wira hau ni ihenya. Iretwo Internet of Things. Mena wa irimu makireo hau Texas. Na waruhiu kuria Naivasha. Hare ugo gwiraga White House. Tua mega magifatithio. Wa Kisu. Ndio cio waruhiu. Na yoike wako mwari ukuria Kakamega. Na ni wakiona ile kinara. Kinara wa single. Single wa munene wa machingo. Munene wa masingo. Waithera wa Karanja. Mena muratawe. Uyu wa guthomithia ciana. Wa guthomithia ciana na ndari na ciana. By the way, arutaga wira uria kanitha yagirirwo ni kuruta. Na wira uria charities ciagirirwo ni kuruta. Tondu wira wa kanitha ni twathomire Isaia 58. Ni kurora ciana icio. Na kumahe mutu na kumathomithia. Riu nake wajikwa arimire. Ni akimaheaga smile. Ucia na ritwika ya. Kama tondu. Kana ni aroda? Ndigwiciria no ndungikimenya. Ndio maundu maya tumenyaga. Maundu mangi ndumenyaga. Ucoka kumenya wira mundu ni akunurirwo. Gwira riu ndire. Wayuka igongona riakwa. One. No tugagithie. Kungikinyirira ni uguo ri. No tugagithie ona kinara ngiciria ugicenjia kuma mwena uria nginya mwena uyu ngiri. Mwena uyu ungi ona twitire mucere no tugathie. Tondu hatakiri na thina. Hatiri. Hakuna shida. Riu akiri hethiri. The more things change, the more they remain the same. The more things change. Uria tuonaga ta maundu maracenjia ri tukoraga no maria nigia tumauge uguo ni ndu wa thirikari ya Zakayo utakiri undu ino mareta mametire levy kemuracenjiria witari itori ya thirikari magicoka magimeta tax magicoka riu marauga ni saving riu ninge makauga irathie na metamorphosis kuringana na no uramitariria no yari kuo nao kia o mtatagithii gotini kwairi ndigukuona mwena ngakuya turia twaritie muno na mareina muno rugano rwa riri one man one vote one man one shilling haya uhoro cio ndurari kuo mbere urari kuo kugo the more things change the more maregire gwitikira hindi yo niki tondu hindi yo marugamirie bombers makiuga nyamu yo ti njega na tukiona ni matu short change tondu one man one vote one man one shilling ikiri itu niwe ingiatuteithirie muno guku Mount Kenya no marugire ni mekumirwirira muno nginya ihituke ni ndiraiguire promises ciao takawaji kwararirie ya tu promises kwararirie muno arari na promises ta milioni imwe no riu ngukwiraga maundu uria maticenjetie fuel level ino 8% ri yari kuo Uhuru akimeiga kado nao maramirehe maruga acha ni coke no menye Uhuru hindio ni ari na subsidy o matiri tondu ire irari ho ne rakieherire ya kerosene riu kugo ni kuga riu ni magoti matheri me magutaini na maguta ndirakwirire me kuma 197.64 197.64 maruge meri na nduwe kana thiine wa formula iri
ikĩriviwagwo mweri 14 ndũramenya kana nĩ megũkorwo mongerera ciringi icio ithatũ. Maguta ũgũre kĩa merĩ, thitima nĩ ũraririkana kũrĩ erĩ na no ĩgũgĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa maguta o maya. Ũhoro wa irio rĩ, rĩu ũcio ona nĩ tũkĩaragia ona bahati itũ nĩ tondũ terere nĩ wakũrire. Mũciri wa harĩa 87 nduthi-inĩ anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ thiaga gũkua Ngai ekũiria mbura terere ũkamera akagwa mũgũnda. Kiu nĩkĩo twĩna bahati nayo. No ũrona the next 2 weeks nĩ tũgũkorwo na waru. Rĩu waru cianjia kuongerereka na mathogora ma waru nĩ megũthiĩ terere na mweri wa mũgwanja tuonaga mbembe ona kwĩ ciana rua gwĩ citekinyia na kũu. Mweri wa gatandatũ gĩũka gũthira rĩ, arĩa marahandire mbembe ya kũguthũka rĩ nĩ megũkorwo magĩtũhe mbembe ona korwo ti nyũmũ. Koguo rĩu hope ĩrĩa twĩnayo nĩ mũgũnda ĩrĩkũ? Nĩ mĩgũnda ĩyo, tondũ warora gwa thirikari gũkũ ti kwega na andũ marore ajumbe ao. Aka Wanjikũ tũmũrorete ũguo na maitho merĩ ta iria rĩriko. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ finance bill actually na noguo tũkwambĩrĩria naguo. Nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ciande na o toguo ũrakorwo ũgĩkiuga nĩ tondũ rĩu ngwatanĩro itiganĩte cia aruti a wĩra nĩ irakorirwo mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩgĩthiĩ nginya kũrĩa mbunge ya bũrũri. Labour movement arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra aruti a wĩra, representing government workers, aruti wĩra thirikari nĩ marakorirwo magĩthiĩ kwĩ opposition. Na rĩu nĩ kĩratũmire mathiĩ ati kũnengera na petition ya kwĩ opposition MPs makĩmera maregane na finance bill mũno makĩria nĩ tondũ wa housing levy. Gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũheana mũkana atĩ nĩ magũkorwo magĩthararia motungata mothe angĩkorwo mbunge ya bũrũri nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũkia bill ĩno. Na maũndũ marĩa mũno maragucanĩrio tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ housing fund ĩno ya 3%, na marauga nginya ũhoro wĩgiĩ NHIF reductions atĩ nĩ gacĩra ga gũkĩhitha maũndũ megiĩ ga kũhithania maũndũ megiĩ ngukumio na atĩ marenda employer arĩhe ciringi gwa ciringi, na magakiuga nginya ũhoro wĩgiĩ 35% ino ya andũ arĩa magĩkinyĩtie 500 marauga icio nĩ ciagwo gũcokio thĩ nginya 25%, tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 gũtirĩ nyongerera ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Haya maũndũ tũhutie maũndũ merĩ. Unions rĩ mena thĩna na kĩrĩa na levy ĩno. Namba ĩmwe nĩ tondũ nĩ ngwĩrire nĩ yatwarĩtwo yarĩ kuo hĩndĩ ya President Uhuru, na ũngĩthiĩ clips-inĩ rĩ iria wathomire news hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkuona president akĩgeria kũmĩrehe na ũkia o mtata akĩmĩtwara igoti-inĩ na ĩkĩrwo nĩ voluntary. Ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo compulsory kana no mũhaka ĩrutwo, right? Namba igĩrĩ umenye nĩ 6%, ũtiraria ũhoro wa 3% peke yake. Payroll ĩrathiĩ igũrũ na gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 nĩkĩ? Tondũ we wĩ employee na ũmenye wĩ hau Kihumo waruta 3 nake mũkwandĩki kagũthũ 3 koguo ũraruta percentage 6. He kaũndũ kangĩ ngwĩraga, mũndũ ũrĩa angĩũka gwaku tuge nĩ ũrendia mbũri kana nĩ ũrendia mũgũnda, irio cia mũgũnda, mũndũ ũrĩa wagũra kĩndũ gĩkĩ ingĩ-rĩ nĩwe ũheagwo thogora mũnini kana nĩ ũrĩa wagũra tũnini? Ũngĩgũra ngwacĩ ci nyingĩ gwakwa kana ũgũre ona ũngĩũria harĩa tũgũraga ndũma harĩa mũkũrwe wa Nyagaranga, ndũma ĩho njega mũno na nĩ ũkwendwo mĩkĩre ngari-inĩ tũreherwo angĩkorwo in season. Ndahota kwambia biacara ĩyo ndũma nĩ njega mũno. It is quality, good quality na ena cama. Koguo ũngĩambĩrĩria biacara ya ndũma ĩyo tondũ ona ndĩhana gũthũka narua. Nĩ kwanjia kabiacara. Rĩu rĩ ndũma ĩyo ũngĩthiĩ kwĩ your neighbor kana arĩa makĩendagia tondũ nĩ ndamonire andũ aigana ũna rĩ, rĩrĩa ũragũra ciĩ nyingĩ rĩ nĩguo ũkwenderio raithi kana rĩrĩa ũragũra twĩ tũnini ũkĩenderio nyingĩ nĩguo ũheagwo discount. Rĩu na ithuĩ tũreka the opposite. Mũndũ ũrĩa ũrarĩha igoti rĩnene tondũ ena 500,000 agĩtinio 30% ararĩha mbeca nyingĩ mũno. Na ndũkauge atĩ onake ndarĩ na commitments. Tondũ rĩmwe nĩ tũroraga torĩa na mbeca nyingĩ gũkĩra ũyũ ũkariganĩrwo nginya mahũthĩro matihanaine. No korwo we ũraheo 50,000 rĩ mahũthĩro maku nĩ ma 30,000, nake ũrĩa ũraheo 1,000,000 rĩ mahũthĩro make namo makĩrĩ igũrũ.
Uguo niguo andu matahananaga. Koguo maundu maya mari matatu mau ndakugwetera nimo maratuma ici iregwo. Tondu it's going to be very expensive. No menye riu nake employer ahota gukinya handu auge atiriri, which is almost automatic. Oige we mwandikwo ni uri be ya cost iriku o toria guthia atiriri magoti mothe moka matwarago gwi consumer. Tondu ni no ndirenda profit margin, koguo ngutwara gwi consumer. Mundu uria ndirarihia ri no kundihira maundu mariku maundu macio. Nikio riu urona labor movement ciothe by the way magwetetwo union ya ndagitari, union ya nurses, union ya arimu, union ino ya government workers, all the University Academic Staff Union WASU, Kenya Medical Practitioners and Dentist Union KMPDU, Kenya Union of Domestic Hotels, Educational Institutions, Hospitals and Allied Workers, na ginyeno ya Kenya National Union of Nurses, all the neno ginya ya kuso na tucoke twire MPs atiriri ngwiciria kiria kiratumire ino ya thirikari itware kwi opposition ni tondu aya Kenya kwanza ni maroneka atiriri ori mathire gu support executive handu ha mamirore, yani matireciria uhoro wa Wanjiku, mareciria uhoro wa thirikari iria executive. Riu executive ya marehero ndu o matuikite yes men and women, tukwamehitukia na tutikeheria koma kana kiria. No riu ni ndirakenira gakuyu arakwiriria atiriri why ino ni proposal ni guthie bunge na inyue Wanjiku murore muno MP wanyu ahitukie no ya levy na ino ya maguta tuguthira ithuothe na ramurire mugaturiria ona inyue mukirira murore MP wanyu mwena uria agavoti na arorwo wega ciandikwo ni tugaciri visit kabisa. Nida tuigie maundu megie magoti ugithikara tathikana Maina ni ukuona ndeto ino ni tambukitio na njira njaya makiria na tukiri ro hau ni wega ngumenyithie uhoro wigie mbeca ndi nacio ciringi 300 na iria tugukorwo tukinengereria muhotani witu wa ikerekaria mbere ikigera thaa imwe cia rucine nonsizi ukuru ya na ni njira huthu makiria ni kwitukira 570 31 account name arega kiugo jaza ciringi 99 nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 pay bill ya 570 31 account name mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha tukiinikirira ikerekaria rega ta 30 ciukite ukorwo kihotanira ciringi 300 nituruge mwena ucio ungi karatathi kana baithano ni tondu ni mciakirigani na muriganio kiritha ni horo wigie medical interns riu nao ni marakorirwo magikirurungana ni tondu muroiga matinengeretwo ona wa gatwe muthenya wa ira marakorirwo magithiururuka mucii wa Nairobi kuria riu marakorirwo magikiuria makorwo makinengererio mbeca ciao cia mieri ena delayed salary oriri mathiete na mbere na gwithingiriria ati andu aria matakiandikitwo wira ona makorwo magikirwo mbuyo na marakorwo makiuga atiriri aria ici no nginya ikorwo igikirihwo na aya ni akuma ni marakorirwo nginya makinyitana na kuria KMPDU kana utongoria wa KMPDU na marakiambite hema haria Afya House kuria marakorwo makinengerana mateta mao na thutha ucio ukorwo magithie na mbere na guthingiriria indo ciao ciume this medically nitukugwethete a clinical officers na nurses na ya ndagitari cithia atiriri wona warikia course work tone hari course work iri no muhaka uthie internship thiine wa field riu ona actually aingi mathiaga field nyingaingi kugo ni ugwikora no aingira level 4 thibitari kana level 5 ni ugwikora nginya no athie kucaria rural experience ikuria mashinani ni ugwikora no athie institution ingi nigetha ugie na riri na experience riu ya guthondekana haha thi ati tokwirwo kuria kirathi no riu ni urahota guikara na murwaru ugakimenya riu practical experience riu andu aya ni marihagwo ni maheagwo mbeca cia kwi maintain tondu honestly ugugithie naki yona tigiti ona gwa guikara ona kanyamu ngikia kanua ukiroraga arwaru na andu aya ni mahuthikaga muno tondu umenya tutire na madagitari maiganu nurses itiaiganu kuria mathibitari-ini clinical officers itiaiganu kuria mathibitari-ini andu aria hihi monekaga ta maria iganu ni pharmacists
acio nĩ monekaga ta me aingĩ kiasi. Koguo rĩ ndagĩtarĩ aingĩ nĩ marirayaga na aya me internship mũno nĩgetha makamatigĩra makĩrore arwaru maki-administer ndawa na maũndũ marĩa mangĩ na kwandĩka maũndũ marĩa magĩrĩire nginya medical records. Koguo nĩ andũ marahũthĩka na njĩra nene na nĩkĩo mararigwo atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ mwagire gũtũnengereri irio citũ transport ka allowance kau na ti kanene maheagwo rĩ nĩ kagire rĩu angakira mahari nĩ kwaga iraga and it's just a matter of flow no kũrũmĩrĩra flow atĩrĩrĩ na ũhoro wa ũrigitani nĩ wagĩrĩirwo ũrorwo mũno na nĩ ndakwĩrire bado twanjĩrĩrie gwĩkaga preventive medicine tũtigecirie tu ũhoro wa arĩa curative arĩa marwarĩte already twanjĩrĩrie gũpreventaga atĩ mũndũ atanarwara mũndũ twerana atĩrĩrĩ na nĩ mwagweta haha ũhoro wa ikuũ ici cia narua na nĩ cingĩhĩte mũno ikuũ cia atĩ tuma nake no ũgĩcoka ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũkaheo karũgano ikuũ icio ciumaga na rĩrĩ tondũ rĩngĩ ndũroĩ wĩna kaũndũ atĩ hĩ ona araremirwo nĩ kũhihia rĩngĩ ndũĩ ndarĩ athiĩ through a procedure kana ndarĩ eka preventive medicine akamenya nĩ akoragwo na kaũndũ fulani maũndũ maya namo no mũhaka mekĩrĩrwo mũno no rĩu rĩ aya nĩ marĩhwo tondũ wona waga kũmarĩha rĩ ndagĩtarĩ angĩkorwo mũhũtu rĩ ndangĩhota gũkũrigita na nĩ mũndũ wothe tuso karathika na Maina ni tondu retired president arari kuria Nigeria na arakorirwo akiuga atiriri handshake yakwa na Raila Odinga tiguoya tiguoya ni ndari kwenderio guoya tikwenderio guoya no ni tondu wa thayo wa mamilioni ma a Kenya. It was not weakness asa atio ya didikiririe kuri mundu wetwo Raila Odinga na kuiga atiriri ni tondu wa thayo wa bururi-ri nikio giatumire ngorwo gikinyukia ikinya riri na onongena tarubiceri thaka muno makiria karatathi ka mbere irauga this is why I backed Raila na agagitariria hindi yake akorirwo gikiugo roigie winner take it all ni akorirwo agitariria nginya kuria kira president wa mugwanja ati ndakone horo wa kura no nio ni uria angihota kunyitithania andu othe akuria Nigeria undu uria wa mutwaririria we mwene gukorwa getha thayo thutha wa githurano gia 2017 kurerwo no wa mugwanja uria Tinubu civilian ndui kuria nao maturite na jeshi magaruraga riu nikio kuratuika it is the 7th civilian handover tondu managiathana na thirikari cia kugarura tuke haha president taru heithurano cigana ona irikite kiu kia Nigeria ni kirarikire no menye ona ni divided to marari almost 50-50 thiine wa aria mara contestaga wathii kuria atake ni mararikirie githurano uria wiho Endohan araoya na 52% koguo hena 40 na irari runoff ni mekite mbere gukiaga clear winner maragicokera runoff arakioya na 52 koguo ni kuga uyu ungi wakirutithania na igana ri ndakire na 48 iyo ni ta almost nuthu niguo koguo bururi ucio bado aikia akura ni agayukanu he mararumagirira policy cia uria aramubingaga na he mararumagirira policy cia thirikari na wathii kundu kuingi tondu ona guku ri yari 50 point something koguo opposition leader ri no aigua nake na nuthu ya bururi na nikio Uhuru aratariria atiriri gukorwo kwina andu matathurire ti kuga matiagirwo ni kuheo service ni thirikari riu titoria turerwo guku ni shareholding we ya ngoro nduri shareholder no menya aria matakiri shareholder ni waingi tondu ngerora kiria itu list itu ya andu aria magirirwo ni guikia kura mari 22 million aria maikirie mari 14 million uguo milioni 8 matiahurire kura na aria mathire opposition mayo almost milioni 7 acio ni milioni 15 matari thirikari ni matakiri shareholder riu president aratariria atiriri
kiria giatumire njike handshake ri nigetha tu include nginya aya maraigua traditionally maturite ma excluded okay thirikari ni no wenda gutura opposition ni hingo ciothe ona yo ngikienda gukana kingira thirikari one day one time kuguo ni wega ona ukumarehe hakuhi nigetha maigue ni marahuthika uhoro wa utwarithia na mbere wa bururi no ti kumatiga maikarite haria na riu ona kwagia bipartisan ri we urauga ndu iri mwenyonaga ta president atenda kwirwo ndu na warora Gachagua nitagua hana ndenda kuigua marua oni omoi gutiri mundu ungi uwi ona nikio twamuhotire to ni tuwi muno management ya thirikari ndithia oguo you need ni urabatara moko kenda ta maria ma octopus no ti oro muthu na kimenyi umwe ndaturaga kanio iramuthukiire by the way ni ngumuria twari te octopus karatathi kana baithathatu karatathi kana baithathatu karario horo wigie Azimio gukorwo mari na giikaro muthenya wa umuthi ni maundu mariku magukorwo makiariririo hihi na tukakirwo opposition leader Raila Odinga muthenya wa umuthi rucini ni aratanywo gukorwo akinegerana kana akiana utheri wigie kindu gigwitwo bipartisan talks ire twakorwo tugikiaria mohoro acio muthenya wa umuthi thutha wa miario no gukorwo ikioneka tethiite na mbere na gukorwo ikiringa ihiga na turerwo atirire mucemanio uyu ri which former president Uhuru Kenyatta aratanywo gukorwo akiatethi ni gukorwo ugigitua ni njira iriku members ma gukorwo magikioya niguo gutuithania ndugamano ire koretwo kuo thini wa thirikari negotiation ending the standoff between the opposition kana gukorwo ikinya muthia oro wigie distimurano ire koretwo igithie na mbere kana ngucanio gatigati ga thirikari na mwena wa opposition oho turerwo ni megukorwo magikiaria uhoro wigie Sabina ni tondu ni ukiwe thutha gukorwo akionania murugamo tiganite ni arakorwo akidihuipo kuria thiini wa bunge ya bururi na ndeto ino ni gukorwo ikiariririo uhoro wigie finance bill ni undu ungi wa maria magukorwo magithie na mbere na gugitete nyambe ngwire undu umwe Raila athomire na akiuthoma wega uhoro wa cost of living ona niguo wambagia ati mutu wina goro sukari wina goro sukari turaimire 270 turathie 420 maundu maya mena goro na riu ri thaici ri ona gutire mundu urakararia tondu o mundu ni araingira kugura akamenya ndakwira reprieve ya hota guka 2 weeks from now riria tugukiruta waru mugunda na tondu nyeni iri ukuona terere uri ukuona managu mekuo ri riu mundu ni arikire ya nyeni na kiria na ga starch kanini ga kawaru kuma hau ri tukimenyane nako na angikorwo we ni ura afford kugura ri ndugecirie mundu uri ungi ni ara afford kugura tondu kwi mundu tondu we ndararire ri eciragia andu othe ni marire tondu mwana waku we ni urihire cukuru ri ugeciria andu othe ni mekitete ni marihite people are really suffering na waingira matura-ini ni ugukora nima andu ni marasafa na ngikuhe kaundu kage ngikwira atiriri biashara thaici ungirora occupancy ya duka ona iria ci bara-ini uthie tu ukirora bara-ini ukiinuka urore duka iria hingure sina andu na iria citari iria citoetwo ni ratio ya 4 thiini wa 10 4 nicio njoe thiini wa 10 kuo duka ithathatu itire na mundu na kundu kingi urakora ni 30% cost of living ya iguru muno haya tucoke haria ha mundu gwitwo Sabina ucio ndakwirire kwagirwo gukorwo kwandikitwo marua bunge gukandikwo marua kwa ABC mundu uria wari next thiini wa list ya nomination ri oyo uri ukwenda guthii igoti-ini ri athii igoti-ini toguo ona kioni marathire igoti-ini tondu wakuona Anderi to ndana matwara kuringana na katiba ya oria yugite kana kuringana na katiba ya bururi uria yugite mundu wothe waigua we aggrieved ni mandike marua tondu riri Sabina ndakwirire huthagirwo clause ire ya deeming thiini wa Political Parties Act deeming ni kuga ni aroneka ara promote sera cia kiama kingi tiga kiria kia nominatire guthie thiini wa bunge no cio ti undu wi hitho-ini ni undu wi in the open mena kanini kega na grupu yake acio ni andu magiriwe no ko maikitio njaga Jubilee majoini UDA kana Kenya Kwanza no tukuona makorwo ndetwere gitwarithio muthenya wa umuthi no hau thi gatandatu ri kirathi gatandatu hau thi ri haria muhuro ndakona deputy president nake no atwarithitie ndeto yake ya kuhurana thumu
mwena ndawa cia kulevya riu ekore gicigo kuria ragomithanĩtie atongoria othe kuma kũrĩa mwena wa Naikuru hamwe na governors abunge ũndũ ũmwe na maabitha thirikari na arakorwo agĩkiuga atĩ no nginya njohi ĩno ĩkorwo ĩgĩgĩkinya mũthia na kĩrĩa marenda nĩ gũka na mĩtaratara mĩrũrũ o ũndũ ũmwe na mawatho mũno makĩria ma mwena wa license nkakũhe marũa irabu na rĩenderio rĩa njohi. Riu aya ona mendagia irisiti matire license matire ni kuria tudeni ungithie ukiinuka uguo ona kuria mucii gicagi kuria macinani ri tukiui kuria ona kuria irathondekerwo irisiti ni kuga atiriri njohi ino ndiri na license ndiri ha magoti ti njega ni wonaga igeitu wona ehana ati kidu kiuru muno nona icio ona ni nyumba 10 makomete na borithi na Kidiki ni aroigire wega tukirwa na irisiti inywe officer akwa mutigathi guthumbura andu aria ma investite mareka biashara ligo na marariha magoti mutigathi kumathumbura tondu nioi mathia makametia mahaki thaici niguo kurathie ndui tukiri Kenya ti ati ni gukiuma twakiuma kwa mweri tuoka niguo kurathie na ni uhoro wa borithi na aya nyumba 10 nio mathia gwitia ni moe kuria irugagirwo na ndukana henio ni mundu ati matiui thiinu no tondu ni maneagwo eragwo ngudiada maguthagwo ngudia matingikiaria koguo gutiri itura ritoe atiriri kuria anake makomaga mutarori makao maimite guku na icio acio matire haigoti na matire license nyamu yo yoronire gituri iyo no irihirwo igoti iyo no irihirwo no ngeheana license ya nyamu teyo gugu kungi nakuo kurekwo biashara ria legally andu aya nao matiritwo ta investors ni ma investite maheo license kurigana na ciagirire na matigage gwitio extortion actually Kidiki arahuthirie kiugo extortion do not extort from them tondu ni oyo officers yake thina wao maigaga opposite riu hindi no na Gachagua maramera matika extort ri no kona ni guo kuria extortwo muno nio marahinyiririo muno ungithikiriria association ya bao na no makwire o Friday no muha kurigirwo kindu na thaici ri marerwo atiriri magoka magakwira umonie license ni moe matiheanite license no magakwira umonie license magakwira already utari nake na license 2040 ri cigathie atia ciana nyingi ucio ti ungumania muru muno makiria iyo ni extortion no ino irisiti ri menda tumateithie ri tugumateithia tukigurie ri ino ni tumwibuthure ya behere uyu ni thumu tondu ucio ni thumu actually Gachagua araugire atiriri iyo ti njohi ni thumu which is true ucio ni thumu nituthikana namba 7 tuinikiririe tondu na uri tuguthie kuria Russia na by the way ni ndirakenire ndona uguo ndanatura ngwiraga haha atiriri mwona mwenda gukuria economy mweta bururi tiganai na bara ici proxy ati America ni mararua na Russia kuria Ukraine tondu yo ni proxy wo Taiwan ri haria kianda wa China maraugire omeridi kuingira Taiwan by 2027 neyo intelligence ikuo 2027 ni githe ndiagitigia miaka 3 ne atukinye ho ni kwihariria marehariria kuingira Taiwan BRICS ne ndakwirire ne mareherera ndora na ne manyitho BRICS ngari uhoro wa BRICS ngari uhoro wa Brazil kuria South America ngari uhoro wa Russia ngari uhoro wa China ngari uhoro wa India na South Africa makacoka makanyitwo ne ya Saudia Iran ndronire na Singapore na Malaysia ne marenda kuingira ona ithuĩ Kenya ri ni hondoragia atiri professor Njugu na Ndungu tokurora mbeca no muhau twire the global stage ri na ithuĩ twe this is a good sign riria ndiramionire ri president yake ari uhoro wa dollar ri soke ningi wona kamucemanio gaka ri gwiciria handu ndui mundu muhutu gutire mundu atangita nyina niguo mundu athia kuria arateithikira na kuria arendwo ti kuria urahinywo agikorwo twathia IMF turerwo no muhatu ikire VAT magutaini ri nigetha magie goro turemwo ni ku manufacture na irio igie goro ri na andu aracia matire na thina na ithuĩ tariu already ni marathomithia githweri cukuru imwe ciao nigetha tuhote gu communicate
na nä maraugire atä rä rä thaa ici rä ona marorete kweheria visa ya gå thiä kå ndå kå rä kå haya ngä kwä ra å horo wa ngasi na maguta arabu ngä kwä ra å horo wa ngasi na maguta andå aya mena maguta na mena ngasi ona tå ngä remwo nä kå gä ra rä no tå gerere China kana India tondå India na China rä nä magå raga maguta kå rä a na makagå ra ngasi kå rä a tå tirakä kå gå ithia thogora wa ngasi thima tå kiugaga nä må tå ngä å kå gå ithia atä ona aya andå ä tå kå mera atä tå kå rä kanä ra nao atä rä rä ona no twä ke PPP tondå kå rä a kwä na andå mena mbeca rä tå geka private public partnership nä tå renda gwaka bara haha nä tå renda gwaka ndemu haha nä tå renda gwaka gä thä njä ro haha nä tå renda maå ndå ma ngirigaca haha ona kahåa rä na macani rä arabu rä u rä ithuä rä tå tirä na thä na na proxy wars ciao mathiå mathiä te this is very good rä rä a mathire Saudia nä ndakwä rire nä meka wega rä u mathiä Russia nä ndakwä ra nä meka wega na korwo no tå focus å guo thiä kå rä a kå rateithä tondå America nao rä magä tuire atä rä u no koigä nä matå komeire må no na maå ndå ma IMF na World Bank nginya mahanaga na World Health Organization nginya matirenda tå thondeke vaccine citå nä o njahä kä å mbä re rä u rä na ithuä nä tå rore kå rä a tå gå teithä kä ra ona kä baki aingä raugä re atä rä rä IMF na World Bank mena conditionalities nyingä må no I am looking east tiguo wonire barabara cienjia gwakwo aya me mbere nä me sawa president hau nä hega å kinyä re oro hau reke tå inä kä rä na Daily Nation tondå nä ndagä hire Daily Nation rä ĩraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeca cikoretwo ikĩũra ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ya mwai wa Kibaki nyingĩ mbeca ciũragĩra kũgata ũhoro wĩgiĩ Women Enterprise Fund, Youth Enterprise Development Fund, ũhoro wĩgiĩ Land Settlement Fund, Rural Enterprise Fund, National Humanitarian Fund na tũkerwo atĩrĩrĩ Auditor General rĩ thĩinĩ wa riboti ya 2019 na 2020 rĩ aronania atĩ ũhoro wĩgiĩ even ta ũhoro wĩgiĩ Women Enterprise Fund ona bilioni ta 3 na milioni magana 370 ndiramenya kana kuri 8 milioni ri muno makene jo ciina nganja ici enterprise fund ici cikaginya gucokio tugoka hindi ya Uhuru wa Kenyatta kwina Uwezo Fund, National Government Affirmative Action Fund GAF kwa hatu ikona yo by June ya women 4.6 billion na makeria no ririkana ya Youth Fund ne yatete bilioni 4 ndikara ne ciamenyekire ni turani ha 4.6 okay ha William Ruto na kena Hustler Fund hena Housing Fund na kore taru rugire thirikari ya ne bilioni 9 ikiria sekorio igikirwo thini wa Hustler Fund within 2 months of it launch in December 2022 tukirwa 18 million Kenya zire ndio marendwa gukorwo magikomba mbeca ici yo no irathii na mbere no iraheanwo no riu ri ni wega Auditor General ni atuheaga uria kuri mbeca ici ni ciari ni iri entitlement ya siasa no yanga tungeingiria siasa muno mbeca-ini na githomo-ini ni kurehage thina na andu ni meragwo ona CDF ikihuthirwo ndiga politicize kuria macukuru-ini ni getha MP onekage niwe uheanaga irio guku niwe wekaga ate ona ni meheretio atuike tu patron no akorwo ndari na control ya NGCDF na oneria ya ngaf iyo ya women representative ni meheretio matige gukorwo nio maramanage ni getha mbeca citige kura tondu nao matukania na siasa mbeca no gwikate ukoraga contract iria iraheanwo kuria nio marehe politicians no maraheo contracts iria iraheanwo kuu kwa fund icio ciothe wagweta riu ri fund ici iri o uria turacingihia muno ri noguo accountability iragia na thina tena orore kurekirwa wana wauga ni shareholding irarorwo ri na royalty ri nonga gukiri na qualifications itirarorwo qualification iriku kai tugithura CAS haha ri ni waiguire magitio kindu
hatakiri akiri maritwa matwaritwo in a certain direction nginya public participation ni gwetwaritwo in a certain direction nginya maritwa maria mekugwetwo rakimenya ni obvious no ohoro wa trust ukarehe thina ni ohoro wa trust ukarehe thina na no perception iyo perception iyo riu ni atwikire ni uma ti perception tondu ona mundu ria watwirire ohoro wa shareholding na other than rigiji riu angorwo we nduri shareholder wa Kihumo ukoma uguo turerirwo tweterere nginya 2042 niguo maratwirire no ni feeling yakwa ri this will be a one term government kwanza mahitukia revenue ino 6% twagweta na 35 andu aria mena ngirima matano kwambata macoke mahitukie 8% ya maguta na ndakwira muma make tumainukie haya riu ni twagirirwo gukorwo tuki identify candidate uri ungi maruta tondu already andu ne anogo by the way ni uraiguire tukirwo twari ati inywe andu azimio twamuthekagirira muno ndaiguire mutumia hiuka hau au ati kaba inywe tuiruke thank you no wega muno makire mahinda macio na no tugukira na kimwe giukite kwa hinya wa nyene thank you ni chance yo gwira atirire ti ithuĩ tuĩ maundu mothe no ni tuheagwo ihinda ria kwaria maria maragithie na mbere kuguo ni ngatho muno karibu sana asante thank you no wega na kijana mwalimu Zack ngugi hau niho tukorwo tugitirihira cigie njuke muhungairwo na nigetha turuge ithaa riri ringi tukorwo tugigitirithania na nonsense ya bio kia tunengereria mbeca 300,000 gwitukira 570 31 areka kiugo jaza 99 na nigetha thutha ucio tukorwo tugiukana kayo karo riri ndugathie kuraihu ngai njega Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka.